Muranga makenereire mũbango wa ũtambia wa maĩ gĩcigo mbunge kĩa Ithaga kaunti-inĩ ya Muranga. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩacerete kaunti-inĩ ya Muranga gĩcigo mbunge kĩa Kandara kũrĩa acerete na atongoria o hamwe na mũingĩ wa mwena ũcio. William Ruto nĩarĩtie na aikari na kũrĩa amerĩire atĩ nĩakũmakĩra nyũmba cia raithi iria cigũkorwo makĩria ma 10,000 kaunti-inĩ ĩyo ya Muranga. Nĩaugĩte atĩ mũbango ũcio ũgũteithĩrĩria makĩria ma ayuthi 20,000 kaunti-inĩ ĩyo arĩa magũteithĩkana na mũbango ũcio. Kabla ya mwisho wa mwaka huu tunataka vijana 1,300 wanafanya kazi katika program ya housing ambao saizi hawana kazi. Tayari as I talk to you, nikiongea na nyinyi hapa, tuko na vijana 130,000 tayari wanafanya katika program ya housing. Alafu unasikia kuna watu wengine ati wanataka kusimamisha hiyo program. Hawa watu si ni wazimu? Oho, niarĩrĩirie mũbango wa ũgima wa mwĩrĩ ũrĩa atarĩirie atĩ matũũra-inĩ ngũrani gũkorwo na athũrimi a ũgima wa mwĩrĩ arĩa magũteithĩrĩria aikari. Oho, nĩahete mwĩhoko andũ arĩa matarĩ na ũhoti wa kũrĩha marĩhi harĩ mũbango wa NHIF kũrĩa amerĩire magũkorwo makĩrĩha marĩhi ma ciringi 300 o mweri. Tumekubaliana vilevile katika hiyo sheria mpya, wale watu mnalipa shilingi 500 NHIF, kama mapato yenu iko chini, tunataka kufanya assessment ndio wale mapato yao iko chini tuwapunguzie kutoka 500 ikuje 300 kila mwezi, ndio watu wengi waweze kulipa. Jambo la tatu, tumekubaliana vilevile ya kwamba kuna wananchi wengine wako na mapato ya jini zaidi, hata hiyo 300 kila mwezi hawawezi kulipa. Si ni kweli? Sasa tumeamua kama serikali ya Kenya ya kwamba wale wananchi ambao hawana uwezo kabisa, serikali ya Kenya tutawalipia hawa ambao hawawezi kulipa bima ya NHIF. Niongereire na kwĩrĩra aikari a Ithaga atĩ nĩmakũreherwo mũtaratara wa ICT ũrĩa ũgũteithĩrĩria harĩ kũhe ayuthi mawĩra na kũmathomithia. Sasa tuko na sheria mpya ya CDF. Mimi nimeweka sahihi tayari, imekuwa sheria ya Kenya. Sasa huyu mjumbe wenu wakili, si namna hiyo? Sasa kila ward hapa, huyu mheshimiwa atajenga ICT hub in every ward. Thutha ũcio, mũnini wake Rigathi Gachagua nĩerĩire aikari magĩe na ũmĩrĩru kuonania mũbango ũcio nĩũgũkinyanĩra. Huyu rais ameangaika mwaka moja, sasa ndio amerudisha maneno kwa laini, uchumi umeanza kufufuka. Mambo ya Eurobond imeenda mzuri, mambo ya barabara inaenda mzuri. Sasa rais ako kazi. Nĩakumagarĩtio nĩ atongoria ngũrani ta Sabina Chege hamwe na gavana wa Muranga Irungu Kang'ata. Nĩ ripotera Muthingi TV, Getwa King'ori wa Gatundu.